tukanyitana na andu atukumateithia na wendo na tukumonia wendo tugweka atia oka muriu mama menya maundu maria areka ni undu wa kiria anyuite tondu gutigua hanaga njuragia andu atiriri mothers we have given birth nima urwagia kana gakoimaga kariu nikoimaga kariu nikoimaga kinyuga drugs kana kaugoka tukungwagira tugakena wa monitor we hakanje ta njahi na ngoka nima tuke tukenerere kiheo gikiamwa no uria mwana arakura ri ni undu wa maundu maria arathie o uria arakura ri nwonyita tumerwana agathia cenjetie therefore muikaraga mukimenyaga kuria he mathina monaga kura macohi-ini macio na makerireria gucoka nuona agagiuka ringioka oka mucie ni ahikanitie tumerwana mutimia ndarenda kumuo woine tugerie tumahe wendo andu atwa mahe wendo tumathikiririe twicirie tukumateithia andu ani megwika atia wa mbere tuone andu aya ni takurwa mundu emurwa twaiguithania alcoholism is a health issue nuona area utakuhota kudiruna ugondo kudirunake etha madagitari etha makansara nwanyita mariria mundu uriku umenya ni kurwara umenya uramuikia na njogu uramuikia na nja aracoka kuria twaiguithania nitukumonia wendo unfortunate nwanyita mwana ureka tondu twaciana iria ingi ni endaga mwana ucio muno nima ithuĩ twekaga ũguo ona niĩ ndĩho nĩ twekaga ũguo rekei twende andũ aya na nĩgetha mona maũndũ marĩa mekũrĩa marĩa rũciũ ndageka atĩa rũciũ ndagathiĩ tũngĩaga gwĩka ũguo rĩ andũ acio mahanaga atĩa rĩu toka kũrĩ effect yake ya njohi andũ acio mahanaga atĩa wonaga mũndũ nona anyuire akenyua nucio twaugwa ndarethamba ni agia problems cia mwiri immunity ya mwiri ni yathie thi pneumonia goka gakambiriria nake nima athie na mbere gutie mundu ramuteithia cancer no ingire mwithiini wa mwiri wao turatinda tukiaria horo wa cancer uraingihe the liver cancer stomach cancer throat na koguo tumenyere tutateithia andu aya hari maundu mangi meguka na mundu ucio tonu akinya handu ehere no ri mwiciragia mwana ri muciare ri ana giteo mwana tegwo tutikũmamenyerera ukonaga mundu ali akinyire handu anyuire liver ni thukire nima wa muroro kona ai maitho make mahana yellow no raikara nake nyumba tumerwana turehere ekatia niona wenda kunjiteka ndo njiteka ile korogwo icito nawe tuteithia mundu uriku nigetha makama si ndio na tutiguteithia o acio mari aitu nginya acio me matura ki nigetha mirimu ira yukaga ni undu wa macohi macio tumerwana nuonaga he mundu nginya nuona kuinaina nginya karamu ndangihota kunyita mundu yari mwandike ona wira-ini ri ni akionekaga tumerwana aguthie wira-ini akagwa atia itikubutwo akibutwo wira ri kiria aragithukumaga ri nigiakioneka tondu no kuria agithukumaga ri no twatiga tuniria akirehe mucii tuone andu aya na njira ingi tuone aya ni andu marenda uteithio tumerwana tugerio tukumateithia ithuothe ta community na ngiuga hane nguga ta itware hari ta goria 14 akorwo he handu hena macohi mutungatiri ni itwara ririku na ne koru goka ngari nene muno iratanjetaga riu acio nuona ukona mundu ni etwo akaigerio ngari rugano rwa ndaheirwo andu ane ngari-ini ri makamahura mbica maitho no ndu ucio githie na mbere to ngicoka kuigua nie athiete na mbere riu tucoka ku report ni makinyitirwo nuona o ndinde ciana ni njiku atia ciana ici ni ithukire ti kwega reke itwetikire
alcoholism nĩ hona ĩndĩ uga nĩ mũrimũ wambagĩria tarĩ fan nĩwanyita ũgathiĩ ũgatuĩka alcoholism nĩ kagatia. Me, I'll give a testimony. Itanainajia time ũrĩa thiĩte ndona ũrĩa thiĩte mareke he testimony nyũmĩrĩria andũ aya mũtungatĩri. I'll give a testimony. I have a friend who was my classmate in secondary form. Nona mũtũtũ wanĩte akĩga ena mũirĩtu mũũgĩ mũno, a very clever girl, ithabu rĩu marakauma hakuhĩ na maniũrũ, agĩtwo cooperative university na mũtu ũcio akĩingĩra kana gagaciarwo ngĩkona gotogwo igua ndagweta nĩwona akĩingĩra the third year reke mũirĩtu anyue mũirĩtu na ndĩraria ũhoro wa ma nĩwona ndĩrenda kuuga nĩgetha hingũre twĩhingũre nyina nĩaiguaga hinya wa gũtwĩra harĩa tũkoragwo tũrĩ friends nĩwona tondũ aroria atĩ ciana ciao itiranyua rĩu ngũmera makũngua atĩa tũmeroana no nĩ hakinyire handũ ũhoro ũgĩte mũirĩtu athire anyua athiĩ kĩrabu abunjũra ngari cia arũme kĩrĩa icio ĩtokinya nyina kĩrĩhe ĩtuĩka nĩ too much na hĩndĩ o ithuĩ tũkĩmenya amũtwarĩte nginya rehab akamũtwara nginya rehab maita ta merĩ na akarĩha na akagũcenjia no rĩrĩa niĩ anjĩrire ndamwĩrire twĩna another friend of mine tũcemanie harĩa BTL twĩhinge kũrĩa na kũnyua thikũ ithatũ tũthiĩ tũhingũrĩre ha na rĩrĩa twathire twahoire mũno na ngĩra Ngai tondũ tũraga muoyo nĩwona let me tell you God did it no Ngai ndagĩũkire there is a way mũirĩtu nĩrĩa atorokirie biũ ngĩra my friend ũyũ niĩ njĩtĩkĩria na nĩnjũĩ nĩũkũnjũria kĩũria korwo nĩ mwana wakwa kana ũguo nĩguo ingĩka ndamwĩrire ũyũ reke tũmũtware Mathare ĩno nĩ yake tũmũtware nyina agĩkira ngĩmwĩra akorwo nĩwenda tũteithie mwana ũyũ tondũ either akue kana tũmũteithie harĩa akinyĩte na nĩma tũkĩmũtwara Mathare na nĩwe gũtwarwo nĩ thigari no tũkota tũkĩmũnyita nĩ thigari tũretha imũnyite niĩ na niĩ nĩndetha ũrĩa gũthiĩ Mathare na agĩthiĩ Mathare ngĩra nyina ũyũ athiĩ atukanio na agũrũki one agũrũki ũramekaga one agũrũki amekaga atĩa ũguo arenda gũthiĩ kĩrabu arĩ njaga athiĩ one agũrũki kũrĩa marĩ na tũkĩmũtwara na ngĩmwĩra tũtirathiĩ kũu kĩrĩa thikũ ithatũ ciambe ithire tũgĩthiĩ akana tũkuĩte tũmandathi tũgĩthiĩ kũmwĩra twatharirwo tũgĩthira nĩ agũrũki arĩa angĩ. How many times have I talked with you? You have to change. Akĩnjĩra rĩu nĩnjĩtĩkĩrĩte tũgĩcoka tũgĩthiĩ the fifth day angĩmwĩra rĩu ũyũ rĩ ndawa nĩnduta iria anyuĩte na macohi macio na let us do this tũmũtware rĩu tũmũcenjie kuma gũkũ gwa common tũmũtware private o Mathare ĩyo ngĩaria na ndagĩtarĩ na agĩcenjio agĩthiĩ private kũu maikara kaũndũ kega kũu nĩkuo ciana cia arĩa anene ithia tũgĩkĩmũtwara kũu ndĩrenda kuuga atĩ ngĩrĩkĩrĩria mũirĩtu ũcio aninire ada Mathare compound 7 days only na agĩcenjia completely na agĩcoka akĩnyua dawa for 6 months agĩcoka thukuru akĩrĩkia Ngai amũrathime na mwĩke wega tũkirĩrie gũtirĩ ũndũ ũngĩ kwenda andũ aya wona nĩ hakinya rĩa hakinya wacha tuonane nyuma ya thank you. Thank you so much, Jane Waweru, Nudua, such an informative health talk. Indeed, alcoholism is a disease, Toriatoe. Na it's not your fault. Ati muduaku or your neighbor or your workmate is alcoholic, but we all have a role. Tufate ye nego play together to mateithĩrĩrie kuma thĩinĩ wa thĩna ũcio. It's a global issue, and so we are all involved kumacokereria so that they may go back to their senses. Mwathani agocwo twakinya hau naho harĩa hangĩ tũgũthiĩ nĩ tũgũka kũruta iheo na mĩhothi ya tithe tũgĩtwarwo nĩ Elder Kamau.
nyenda andu maregucia irio deacons rugamai aria ahaha ni murona gatha gaitu no gathiangite na tutirenda kwa kuigua kiugo na rucini ni kwagire andu a district imwe zao ni haha Riverside Ebeneza Tumaini Bethiel Eni Bethsaida Ndorafio ngijokione mware wethe itu nyitira giki kia Mercy Ministry uthie hare mwisho. Aya, thank you. Na no tuthiete wega ndireciria tukwambiririo mwena uyu tuthiete uguo ndamena gicunje meguka thutha twarikia kuheana iheo citu tukihoera ni twambiririo acio meja moe ciothe cikũrĩa igũrũ macikũrũkia gũkũ thĩ. Acio nĩ wĩra wa ndikoni, ũguo agaca wĩ ndikoni ume hau ũthiĩ kũrĩa igũrũ, na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke haha thutha waya na nĩguo tũhoe hamwe. Arĩa marĩ igũrũ ndĩroiga ciondo icio cioyo irehwo gũkũ. Ashas aitũ gwĩciria nĩ morire matirĩ, tũtirĩ hamwe nao gĩthomo-inĩ.
Yes, onongoro uheanete indo gatagati-ini ka wiki ukoro haha wakorwo waikia na pay bill uko haha tuhoe nawe hamwe to ni wega gwika uguo no ndirarora aria me iguru makinye na njetereire aria me haria ure thutha uroka kaha tuhoe hamwe. Thank you. Rekei tũhoe. Indo ciothe njega na iria njagĩrĩru Mwathani ciumaga kũrĩ we. Nĩwe Ngai wĩkĩraga hinya moko-inĩ maitũ, ũgatũrathima rĩrĩa twoimagara mawĩra-inĩ marĩa ũtũhete, ũgatũhotithia kũruta wĩra na moko maitũ na tũkona irathimo ciaku. Gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoti wa kwĩongerera kĩndũ ona kĩrĩkũ mũtũrĩre-inĩ wake. Wĩra ũcio ũkoragwo wĩ waku, nĩkĩo tuoka twarũgama mbere yaku gũgũtĩĩa na gũkũnenehia na gũgũtĩithia na indo iria ũtũrathimĩte nacio. Twarũgama nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, twaruta indo ciatigithũkanio na iria twatigia wallet-inĩ citũ, ingĩ twacitiga mĩhuko-inĩ itũ, ona ingĩ ciĩ mabengi-inĩ maitũ, ona ingĩ ciĩ kũndũ tũigithĩtie. Ici Mwathani twaruta gĩcunjĩ, Mwathani o harĩa twarutĩra amwe nĩ icunjĩ cia 10, angĩ nĩ mĩhothi ya ngatho, angĩ nĩ mĩhothi Mwathani ya kwĩrutĩra na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Angĩ Ngai mokĩte marũgamĩte mbere yaku Mwathani magĩkũhoyaga manyitĩte mĩhothi yao. Twarũgama mbere yaku Ngai tũgũtĩe na tũkũnenehie na tuge nĩwe ũtwĩkĩire maũndũ maya. Mwathani tũkĩhũgũragĩra mawĩra mau ũtũhete tũkamahoera atĩ Ngai ũtũrathimĩre, Ngai ũtũme tũgacĩre thĩinĩ wamo, ũtũme Ngai mahiũ maitũ maingĩhe, ũtũme mĩgũnda itũ ĩgĩe na maciaro maingĩ ma gũtũteithia, ũtũme biacara citũ cigĩrwo biacara citũ ihote gũ-survive na ihote gwĩtiria ũru na ũrũrũ wa economy ũrĩa ĩthiĩte na mbere. We pray that you may save us, O Lord. Na nĩ twahoya Ngai Mwathani nja-inĩ citũ na makũmbĩ-inĩ marĩa ũtũhete, gũtikanage bũthi, gũtikanage irio, gũtikanahũtwo mĩciĩ-inĩ gwitũ, ciana itikanage gĩa kũhumbwo nguo. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũũra tũgayagĩra na gũtũũra tũrathimaga. Nacio indo ici twakũrehera imĩhothia gĩcunjĩ cia 10, ũrokenio nĩ wĩhokeku ũyũ, na Ngai ũhingie kiugo gĩaku ũrĩa kiugĩte arĩa mehokeka ũrĩa wĩkaga kũrĩo. Kũrohinga na kũrokinyanĩra guo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nacio ici twaneana irorathimwo nĩwe, ũrociamũra nĩgetha irute wĩra waku ũcio mũtheru wa gũtheremia ũthamaki waku Ngai. Ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku, tũririkana ithuothe ona nyũmba yaku, nĩgetha maũtungata marĩa ũtũhete matikanage kĩndũ gĩa gũtũma mathiĩ na mbere. Minister unto us, O Lord. Let your favor walk with your people. Let your grace, O Lord, be upon us, O Lord. Na nĩ ihoya ritũ twĩ ngwatanĩro tũgĩgũtĩaga rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Hau twakinya nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ marĩ merĩ. Ithomo rĩa mbere rauma kuma ibuku rĩa Luka 15:11-20, tũgĩthomerwo nĩ Faith Muthoni, na rĩa kerĩ rĩ kuma from the book of Proverbs kana thimo 23:29-35, tũgĩthomerwo nĩ Anthuo. Faith Muthoni. Ithomo ritũ rĩa mbere twarĩona kuma ibuku-inĩ rĩa Luka 15
kutoka verse 11 to verse 20. Namba ni 11:90. Luke 15 kutoka verse 11 to verse 20. Reke ituthome. Agicoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, awa, ngaĩra indo o iria ingĩgatuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagania indo ciake ciothe, na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra, agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya. Agĩtanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũrĩre ya ũmaramari, nake arĩ na indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio, nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. Verse 15, agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake ũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Verse 16, nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Na rĩrĩa ecokerire akiuga atĩrĩ, nĩ mũndũ wa na igatigara, na niĩ nĩngũikara gũkũ na nĩngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa, ngamwĩre atĩrĩ, Awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ, ona ngakwĩhia wee, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. Nduata ndungata ĩmwe yaku. Verse 20 nĩyo ya mũico. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe, no rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya, ithe akĩmuona, akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmumunya mũno. Agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe, no rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya, ithe akĩmuona, akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmunya mũno. Hau nĩho mũico. Njĩtagwo Faith na ndĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ thiĩ na mbere. Njĩtagwo Ann na ngũthoma ndĩ mũhonoku. From verses 29 to the end. Hallelujah. Thimo 23 kwambĩrĩria mũhari wa 29 na gũikũrũka nginya kũrĩkia. Twambĩrĩrie hamwe. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ugaga ũĩ? Nĩ ũrĩkũ ugaga ĩyai? Nĩ ũrĩkũ ũtindaga na mĩhiũranio? Nũũ ũikaraga akĩnugunaga? Nũũ ũgĩaga nguraro cia tũhũ? Matindaga marũmanĩrĩire na njohi. Githĩ to arĩa marokagĩra rĩ, tiga kũbara ndibei ona yagĩtunĩha, na yakorwo nĩ ĩrakenga ĩrĩ gĩkombe-inĩ, na yatuĩka nĩ nyoroku wega ĩkĩmerũka. Amu mũthia-inĩ rĩ, nĩ kũrũma ĩrũmanaga ta nyoka, kũratha ĩkaratha o ta nduĩra. Maitho maku no kuona maũndũ magarũrũku, nayo ngoro yaku ĩkiuge maũndũ ma ũnanu. Ĩni, ũgĩtuĩke ta mũndũ wĩmamĩtie o iria-inĩ rĩrĩa inene gatagatĩ, kana ta mũndũ ũkomete mũthia-inĩ wa gĩtugĩ kĩa macua. Ningĩ uge atĩrĩ, ngũthĩtwo na ndingĩturwo, ngahũrwo na kũmĩetha o rĩngĩ. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Ngai arathime. Ndeto ĩyo ĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe.
tũkwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai. Ken Mũrũthi nĩ theological student kũrĩa Puea. Nĩ hĩndĩ ya semester yake ya mũico. Actually they have done their exit interview. Na Ngai nĩ egũgĩtũrathima kũgerera harĩ we. Koguo nĩgetha twĩharĩrie ũhoro ũcio rũgamani. Na nĩgetha tũine rwĩmbo number 54. The new edition, the 44 is the old edition. Nĩ nogete ma. Rĩu ngũtigana na shaitani. Jesu ngoro rĩu. Nĩ ngũkĩra thiĩ harĩ Jesu, ngoro yakwa nĩ nogete ma. Jesu ngoro rĩ. Jesu nĩ njũkĩte harĩ we. Rĩu ndigĩte meyana hĩndĩ ya gĩkenaga. Arĩa mũcaki. Jesu nĩ njũkĩte harĩ we. Rĩu ndigĩte meyana. Tukienda kwambararia rĩtwa rĩaku na kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mwathani nĩ tũhingũrĩte ngoro citũ na meciria nĩ Ngai nĩ twetereire kumana kũrĩ we. Na wona weka ũguo ngumo na ũgoci irogũcokerera. Macio manini twahoya twĩtĩkĩte thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Na tũikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkengeithie ũguo korwo nĩ ũranyona harĩa ũrĩ. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ Mũrũthi ũyũ ũrona ha. Koguo twaigua kwĩna hiti, kwĩna mĩrũthi, kwĩna kĩ, koguo nĩ wega gũkorwo mũndũ akĩabu. Haleluya. Ndũgagĩcarimirwo nĩ Mũrũthi na hau akiumĩra. Torĩa hitiraĩ marĩtwa ma nyamũ thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ. Yĩrwo tene kamũira rĩu to ũguo tũrĩ na health week. Na ũrĩa health care system ĩthondeketwo ĩgakena ĩkaharĩkĩrĩra ĩgaikara wega. Tene tondũ gũtirĩ na health care system rĩu gwakinya mweri wa mũgwanja kwarĩ na heho. Na ciana rĩu matano rate ya ngari igũrũ mũno. Tondũ twana tũtiahotaga gwĩti. Hamarĩtwa njĩtagwo Kenneth Ndeitũ wa Mũrũthi. Na Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nyumĩte kũrĩa Nyĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Kieni West Presbytery thĩinĩ wa Mũyogo Parish. Tauga Kieni West no to connect tũrarĩ na njangĩra rĩ kuoya hillside tiguo ya kũrĩa hillside twana tũrahurũkĩire kũ. No tugaga maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ andũ arĩa mekĩte atĩa metĩkĩtie. Bwana Yesu apewe sifa. Ngakorwo thĩinĩ wa kanitha wĩtagwo wa Emmaus kũndungata ta mũthuri wa kanitha. Na kwa ihinda rĩrĩ taguo Revo auga ndĩ kũrĩa Puea na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Maybe kĩrĩa mũtungatĩri atangĩmwĩra tũkĩrugwo. Haleluya. Nĩ kũrugwo. Wabici gũtikĩrĩ ihenya. Iti mũtaratara. We nĩ ũkoragwo na ihe? Wakĩigua wĩna ihenya ndũgũkiumĩra. No ũnoge. Na gakerĩ gĩtagwo Leon. Na ngwĩra mũtungatĩri Wendy arahingirie mĩaka 4 mweri 11. Koguo mũtungatĩri akĩrĩ o mũkũrũ na mwaka na mũthenya ũcio 11. Koguo mũtungatĩri akĩrĩ o mũkũrũ na mwaka na mũthenya ũcio
muthenya omwe tu haleluya iyo muthenya omwe tu niguo akirite wendi na no wega haleluya na ngaigua ngwenda gucokia ngatho ni gukuheo kanya njuke twarie kiugo kia Ngai thiini wa kanitha uyu wa Mukuyu na thiini wa parish ino nigetha Ngai athie na mbere na guturathima riu we murutwo na hena atungatiri eri ni ugibatara gukorwo ri kiafu tondu riu nikio rona ndirathie uguo ngarora haha riu nao ngagikara uguo ngithondekaga tainde gaithie mwena umwe nikio rona ndirathie uguo ngarora haha riu nao ngagikara uguo ngithondekaga tainde gaithie mwena umwe ngagikara uguo Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndorona fundi wa mahiga uthagira kanyamu getwo kabiro gakaiga uguo ihiga rio ngoma kera fundi jokera hau rirunge haleluya no ngukihoya ndigire na marungo maingi haleluya no gutikiaga rimwe rekaga atia gutikire mundu perfect haleluya eni Bwana Yesu apewe sifa. Umuthi turario horo wa gwicokera coming back to our senses na ihinda riri kana kiugo giki gitingioka ihinda riega ta ihinda riria turi kuo thiini wa kanitha thiini wa families citu thiini wa bururi witu ona thiini wa thi tondu ngirora riu maundu maria mothe marahandika thiini wa thi bururi ugwitwo wa Israeli uhurire Lebanon uhurire Gaza uragi ciana ikuire. It means mafiu ni twehereirwo ni senses citu mwathani aheo goci tondu iria tukuraga ciana tuke justify it ni gwe protect ture protect ndiona justification iri hau toka bururi-ini witu andu tokurio ni njohi maritwo othe makwe kiugo giki anga ni gioka ihinda riega mwathani aheo goci na koguo tugithoma thiini wa thimo the book of Proverbs na uhoro wa gwikira na ugi andikitwo ya gwikira na wisdom understanding na kiugo kia Ngai hindi ciothe kiandika Ngai ciakiandikaga na language ya mundu common ya kuhota ku understand na koguo no haha nikio hahuthirirwo uhoro wa njohi no uhoro wa kunywa divei tondu hindi yo kwandikagwo hindi yo kwena kindu getagwo agrarian revolution ni ririo kuria gwetagwo Mesopotamia aria twekire history halo Mesopotamia na kundu kuria guothe kuu Lebanon guothe na koguo ni gwakoretwo no horo wa urimi na ni wagaceire na indo iria muno ciahandagwo hindi iyo ni grapes cigoka cigathondeka divei na koguo mundu riria akoragwo na divei hindi iyo onanagia kindu gietagwo abundance ati ni kurathimwo arathimitwo ni Ngai ena divei nyingi to ni agethete ni arahoire Ngai aramugethera maundu ta macio na nikio riria ndungata igwitwo Suleiman ni kwandika uhoro uyu turathomerwo haha uguo irandika in a language that we can understand no hindi yo nirio maki understand thiko ici ni andu igana makirimaga Bwana Yesu apewe sifa ni anini muno makirimaga no wega ni tugu connect kiugo kiu ndakena ni uria maitu athoma kiugo kirwo nugaga oi nugaga oi oi ndoi mundu ina mitangiko miraro ateyetheire we no uthii kwethera nguraro no ge nguraro utathiite kweyethera ugathie ni ukinyuire njohi na wakihingo wagwa ukire rucio gokira ritho rigana atia na mwagutie mundu urakuhurire wegerera nguraro utekite atia uteyetheire na koguo ri hau uguo ciugo icio cirorio ri no utangikaga no ugawe na mathina no ikaga ati tucitana githongo rhetoric questions Reverend Munyoro no akigwa githongo ni hujagia na githongo koguo mwakiambata na kuria ni hujagia na githongo Bwana Yesu apewe sifa so yetagwo rhetoric questions taru mundu agioka anjire atirere ru we muthuri aina gani we muthuri na fiu nderora ri ni ndamata kumucokeria kiuria kiu iyo itagwo rhetoric questions na niko turoria ati no gia na mathina no gandi na mathina oi ai uria mwitu twira mundu othe waragia maundu macio verse 30 nio atucokeria atwira ni mundu uria onyuaga divei no kona maundu mariku maundu macio mothe Bwana Yesu apewe sifa ndienda turore point ithatu wa mbere ni atiriri twajegia atia kunywa njohi uguo na kirikaniro giki turerwa na tucokaga mathara makuo ri na kirikaniro giki marauga atia
na tucoke turikie atiriri mubango wa Ngai iguru wa andu acio ri uri ha mwathani ayogoci because there must be every solution. There must be a solution in Christ. Gutiri undu uma Ngai na thutha ona gikano gikiandikwo ni uri andu manyuite makagwa. Hallelujah. I have a cousin wetagwo Ben. Na ni to ndarerirwo ni cũcũ Gikuyu-ini ni ukiwe nyumba ikoragwo haha ya mama ucio ngi hau na cũcũ wanyu ĩ hau muri handu hamwe ni taka village ka mucii. Riu koguo ni ndaikaraga gwa cũcũ na ni kuri my cousin and he was very bright boy. Piu ni uria ndamũraga nginya ndĩmwe rona mwana mwenzako na ni uramwĩtigĩra ni uria arĩ mũũgĩ niguo ndamuonaga. He had a bright future. No athiathia high school na kĩ akĩingĩra thĩinĩ wa drugs, thĩinĩ wa njohi, thĩinĩ wa bangi, thĩinĩ wa gwĩtheca na kĩ. As we talk right now thaa ici ndũgamĩte haha ndangĩhota gwĩkĩra ũndũ, ndangĩhota gwĩthamba no athambirio, ndangĩhota gwĩka nothing. Alcoholism and drug substance abuse locked off our cousin and my brother. Bwana Yesu apewe sifa. So nĩtũrakĩaria ũhoro wa riu issues itiguo twari ũhoro wa issues na nĩgetha ndĩmuonie nĩ riru rĩ ndũkĩmwĩreke ndĩmwĩre rwakwa ndikũmwĩra rwene. Niĩ ndoywo nĩ ngeragwo nĩ cũcũ ndakinya class 4 nĩ ndatransitire kũrĩa maĩ ma mwathi arutaga wĩra na ndathiĩ kũu tondũ ndaikarĩte mũno ndiathiaga rĩa mbere gũgĩthiĩ na ndakĩrĩ gĩcagi na kwarĩ kĩrĩ gataũni. Koguo ndathiĩ kũu ngĩrĩ one of the few people arĩa me introducaga kũrĩ ithe matarĩ ma introduce kũrĩ ithe nĩ nyina. Ũkarora mũthuri arauma hwaĩ-inĩ akacoka kwao no mwaka agĩkorwo nĩ baba ũyũ. Hallelujah. Ũkamũrora ũguo ona okorwo nĩ mwerũ na wĩ mũirũ no karigwo no ũtiĩ angĩũka na ume na oke kĩroko na agĩtuĩka baba agĩtuĩka mũrũthi. Hallelujah. Na nginya ũmũthĩ ndiguaga rĩtwa rĩake. No ndakinya form 1 ngiuga ciaigana nĩ cieka atĩa tondũ rĩu wakinyĩte handũ mũrũthi rĩu ngana ũrĩa ũgĩtagwo mũrũthi ũgakĩũka rĩu there was a lot of battering to my mom. Rĩu kahũrwo enough. Hallelujah. Ndiakĩrĩ na mũndũ ingĩarĩria ngĩkĩnjĩra. Koguo these are some of the ways andũ manjagia kũnyua njohi. These are some of the ways our young people start taking alcohol. You take it as a mechanism, coping mechanism. Tondũ nĩ ũgĩire na ũndũ na nĩ ũrigirwo ũrĩa ũgũkorwo njohi nĩ under 18. Ũthiĩre brother yaku akĩgũre kanyamũ karĩa karũrũ tondũ rĩu haha kĩrĩkanĩro kĩrauga nĩ ũthiĩ ũndũ ũma nja wa Bible. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwarĩ na the mixed wine. Hallelujah. Ti hĩndĩ ĩyo ka mũthenya wa ũmũthĩ cocktail yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. I'm talking the word of God. Rauga ĩyo mixed wine ĩyo yarĩ ndũrũ mũno na nĩyo yarĩ very effective. Koguo I went for the effective one. Hallelujah. Rĩu ngĩgĩthiĩ kĩrĩa itamenyaga mũndũ nĩ aruzaga balance. Na nĩ ngũkiugĩte nĩ ngwenda gwĩthiĩ rĩu mũthee ũmũthĩ ngũmũhũra haro ĩrĩa yothe anahũra mami tũmĩige thĩ. Kuma kũrĩa ndakĩhereirwo gũkinya mũciĩ ngĩigua nĩ kũndũ ũracenjio ngĩthiaga. Ngĩigua ngathiĩ na balance wega. Rĩu rĩrĩa ndakwĩra mũthee ngĩmwĩra ũmũthĩ ngũkũhũra haro ĩrĩa yothe wanahũra mami ngothe ngũmĩiga tũkũmĩiga thĩ. No ngĩaria ũguo ndĩracũga na kĩmũhũa kĩa kahũa ũguo tondũ nginya ndirahota kũrũgama. Na hau nĩwe arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verses that 1 to 35 tũkone rĩ ndune maitũ auga wega hau ũkamĩrirĩria ũrĩa nyorokaga itiguga ũrĩa nyorokaga kĩ wega. This is just an imagery. David mũnyoroku no araigua kĩreci. This was just an imagery. Nĩ kĩndũ kĩrehetwo all in your life. But what is the result? Kĩrĩkanĩro thimũ ĩkauga atĩrĩrĩ marigĩrĩrio ĩrũmaga ta nyoka. Ĩkarũma ta nyoka. Na kĩndũ kĩrĩa kĩũru na nyoka ĩkũrũmĩte rĩ ĩgwĩkĩraga kĩ poison. Nĩyo tondũ nĩ ndagĩtarĩ haha ĩkata intoxication. Twarakĩigua. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩyo ĩũkaga ĩgekĩra thumu kĩ mwĩrĩ. Rĩrĩa ũreciria you want to solve your issues kĩrĩkanĩro kĩrauga in fact andũ aya manyua njohi rĩ thimũ ĩrauga atĩrĩrĩ matimenyaga nĩ kũ-destroy mara-destroy mũtũrĩre wao. Meciragia nĩ gũthondeka mareka atĩa marathondeka tondũ ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ magũaga
makauga ona ndinagũthwo tondũ makorwo matete senses ciao cia kũigua cia gũfeel feeling senses. Bwana Yesu apewe sifa. Magate emotions tondũ thĩinĩ wa that 1-32 ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ona nĩ makinya handũ makorwo makagũkorwo me sensible, na ikĩo tũraũria ũhoro wa gũcoka senses gwĩcokera tondũ nĩ manjagia kwaria nginya maũndũ ma waganu. Nĩwacia kwĩ mũndũ ũcũmba ũngĩaria maũndũ ma waganu? Haleluya. Gũtirĩ mũndũ ũcũmba ũngĩaria maũndũ ma waganu. Niĩ ndĩ gĩcagi tũrĩ anini tũgĩkoma ũguo, thaa 5 ciakinya nĩrĩo arĩu maumaga buroti magĩikũrũka mĩciĩ, na kiugo kĩrĩa kĩarĩ most very famous, gũtirĩ mũndũ ũnyuĩte njohia, ici nĩ mbeca ciao ciakwa, no arateithirie. No rĩu kĩrĩa kĩatũmaga na twĩ ciana njigue it was not good. Mĩrĩu yothe yakinya hau haitũ, my aunt nĩ akoragwo na matatũ iria ciarĩ Yuruk familia, ciarĩ cia pick up. Na rĩu mĩrĩu yothe yakinya hau, no mwaka ĩngĩagwetire rĩtwa rĩa my aunt kwetagwo Mũthara. Rĩu nĩ ndakĩonaga my aunt kore nĩ aratreatwo unfairly. Bwana Yesu apewe sifa. In fact, no nĩ ndakĩherire mũtungatĩri. Twacomokaga na ngui tũkamatwara ihenya. No nĩ ndaherire. No nĩ ndekire atĩa? Thiri ya PCA nĩ kũhera. Ũngĩhera. Rĩu ona kĩũria kĩu ndingĩũrio vestry. Bwana Yesu apewe sifa. Kwentaicwo nĩ njohi ũkamĩona ĩrĩa nĩ scapegoat ya gũsolve maũndũ maitũ. Ya yuthi aitũ marorera njohi-inĩ magĩciria nĩ gũsolve issues iria magĩthiĩ peaceful protest. No nĩ kũrĩ amwe hau maramba kũgucia kĩraiko nĩgetha rĩrĩ ona makĩhũrwo na rithathi gĩgakinya nĩ gũkĩrutwo mwĩrĩ. Itioya tũrerwo kĩrĩkanĩro-inĩ atĩ magũthagwo na makauga atĩa, ona ndinaigua ru, ona ndinaigua ruo. Bwana Yesu apewe sifa. Yani ndinaigua kĩ? Ndinaigua ruo. Mwathani ayogoci. Tũkerwo atĩrĩrĩ angĩ manyuaga nĩgetha maume thĩinĩ wa thĩ ĩno mathiĩ thĩngĩ, mambe meherere mathĩna gũkũ mambate kĩ thĩngĩ. Na nĩho tũrerwo atĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩu. Maitũ nĩ wathoma wega mũno. Ũguo ihe iria ciothe ciathiaga gũtubĩra nĩ wakĩrĩ mũru mũno. Rĩu kũrĩ nginya hakuhĩ makue mahingĩte maniũrũ na kĩrĩa nĩgetha mathiĩ haraihu. Haleluya. Nĩgetha ume in this world ume weherere mathĩna ma gũkũ thĩ, wambe ũthiĩ igũrũ wĩone wĩ igũrũ ta wehera mathĩna maya. No kĩrĩa gũthiaga na mbere nĩ atĩ ũkagĩra kĩroko. Abuse and this alcoholism. Bwana Yesu apewe sifa. Abuse and this alcoholism. Bwana Yesu apewe sifa. Egoria atĩrĩrĩ atĩ effect cia ũgĩthoma